Senator nĩ mũtumia, women rep nĩ mũtumia. So generally andũ arĩa mararũgamĩrĩra county ĩyo nĩ atumia, and I was really hoping that we could actually see some change, tondũ ona in fact ona atumia rĩrĩa me mũciĩ, rĩrĩa maũndũ matarathi wega, nĩ ũiguaga mbia cia kĩama nĩ ciumire kũndũ fulani, mwahota kũrĩa mũthenya ũcio. But then again, tuoka Naikuru gũgagĩkorwo the story is very different, Maina, because Naikuru, we no ũririkane some time back nĩ tuokire haha na tũkĩarĩrĩria the hostile takeover ya thibitarĩ ũrĩa wetagwo Nakuru War Memorial Hospital, ũrĩa wathire ũkĩoywo ũtukũ nĩ the what do we call them, aya county secretaries, mũndũ ũgwĩtwo Dr. Mburu agĩthiĩ ũtukũ akĩoya thibitarĩ ũcio. O ũkĩririkanaga wega, nginya andũ arĩa marĩ around the residents arĩa maikaraga arĩa kana arĩa marigicĩirie thibitarĩ ũcio nĩ maugaga thibitarĩ ũcio, tondũ ũkoretwo ũkĩmanĩnjwo nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ company kĩũmbe, ti government, ũgagĩkorwo atĩ nĩ wahotaga nginya kũheana services wega. But county government ĩkĩingĩrĩra ũhoro ũcio na ĩgĩthiĩ ĩkĩoya thibitarĩ ũcio. Maũndũ nĩ macokete magagĩkorwo magĩthiĩ makĩdevelopĩte, gũgathio nginya igoti-inĩ, na igoti rĩkauga thibitarĩ ũcio ũcokerio mũndũ ũrĩa waũmanĩnjaga, tondũ the problem yarĩ the lease, atĩ nĩ gwatuĩkaga atĩ lease ĩrĩa yaheanirwo ndĩaheanĩtwo wega. Na nĩho hau county government ya Naikuru ĩkoretwo ĩgĩtũmĩra kuoya thibitarĩ ũcio. Na rĩu igoti nĩ riugĩte thibitarĩ ũcio ũcokio kũrĩ andũ arĩa maũmanĩnjaga. Maina, gũgagĩkorwo kũrehete thĩna mũno, tondũ governor Susan Kĩhĩka nĩ aregete gũcokia thibitarĩ ũcio. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Senator Tabitha Karanja arauga nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno, tondũ angĩkorwo ndũngĩathĩkĩra uge wa igoti kana wĩke ũrĩa gwatuĩka gwĩkwo. Na in fact ona ndĩrarigwo what the law would actually be about, because ũririkane atĩ Naikuru mena thibitarĩ ũngĩ mũnene ũrĩa wĩtagwo Nakuru Teaching and Referral Hospital, na nĩguo ũkoretwo ũkĩmanĩnjwo nĩ the county government. Angĩkorwo county government ndĩngĩhota kũmanage thibitarĩ ũyũ rĩ, ĩkũhota atĩa kũmanage Nakuru War Memorial Hospital? Rĩu So merĩ kwanza rĩu hamwe. Exactly. So nĩkĩo nake mũndũ ũgwĩtwo Senator Tabitha Karanja araikarire thĩ na ĩrarĩ press conference na arauga atĩ Governor Susan Kĩhĩka nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩhagũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũgavana, tondũ wa mbere ndarathĩkĩra nĩ akoretwo akĩagarara watho. Na ngarigwo nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo akĩagarara watho. Na ũririkane Governor Susan Kĩhĩka nĩ mũndũ ũthomeire watho, nĩ mũndũ wanakorwo at one time nĩ arĩ speaker wa Naikuru, so wa Nakuru County Assembly. So nĩ mũndũ ũĩ watho wega, na gũgagĩtuĩka atĩ no nginya akorwo akĩhagũrwo nĩ ũndũ wa mbere wa kwagarara mawatho, gũkorwo agĩtũmĩra gĩthũri, tondũ nĩ wakĩonire ũrĩa thibitarĩ ũcio woirwo, na kwaga gũkorwo agĩthikĩrĩria andũ, na gũgatuĩka nginya mbia cio cienyewe cia county, tondũ no ũririkane just the other day nĩ arakorirwo akĩnegenerwo mũno nĩ aruti a wĩra arĩa maretwo CHPs, PPPs, atĩ kũrĩ mbia kũratuĩka nĩ ciariricirwo no andũ acio matirĩ maciona. Na harĩ ũguo mabuku-inĩ nĩ kũrakĩonania mbia icio nĩ nyumu. So mathĩna macio mothe rĩ, merekeirio gavana, na gũgatuĩka rĩu no nginya akorwo akĩhamũrithio kana maũndũ maya mothe makorwo makĩroranwo namo. No nginya, tondũ rĩu rĩ, mũndũ ndagũgĩka ũrĩa ekwenda. Ĩĩ, tondũ ũmenye kaunti ti kiosk ya mũndũ, Maina. Kaunti ng'ima na ũmenye andũ acio magakũhe gĩtĩo, magakũhe wĩra. Exactly, and it's one of the Wagĩrĩirwo biggest kuonania counties gĩtĩo that we kĩnene have. mũno makĩria. Yes, it's the third largest counties Ona that nĩ we have. city, nĩ yatuirwo city. Yes, Maina. So no nginya ĩkorwo ĩkĩrorwo na ritho rĩngĩ. Ũmenye Nakuru County nĩguo ndauga it's the third largest county that we have, tondũ ĩkoragwo na 11 constituencies. Ĩrĩa ĩngĩ nene nĩ Nairobi, ĩgacokererwo nĩ Kiambu, Kiambu. and then Nakuru. So ũngĩ mismanage this county rĩ, No nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtĩria andũ aingĩ mũno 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 mũno. Yeah. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno ya kũrĩa mwena wa Nyaikuru mũno makĩria. We engineer, tũgũgũtũma kũrĩ gavana mwĩre kĩrĩro nĩ kĩrakinya. Nĩ kĩrakinyĩra andũ Na aingĩ andũ nĩ mũno. maraigua at least makwenda gavana atarĩrie wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũrĩ ro hau tũgĩthiĩ na mbere, tũcokie karatathi ka namba 1, nĩ tondũ kwĩna andũ mena kĩrĩro haha Faris. Ona andũ amwe maroiga atĩrĩrĩ, inakorwo nĩ ndoĩ ndingĩarutĩire thirikari wĩra, nĩ tondũ kũratuĩka atĩ andũ arĩa rĩu akũrũ arĩa maritaire kuma gwĩ thirikari, metereire mbeca ici ciĩtagwo cia pension, Pension. Nginya ũmũthĩ matirĩ macio. Ta rĩu tũrona mbica ta ikaikũrũka ũkĩenda mbica ya nĩ mũthuri na mũtumia. Ĩĩ, nĩ mũthuri na mũtumia menyitĩte. Nĩ mbica ya mũthuri mehũrĩte na hena njeki mbica ya rũthĩa. Mũtumia. Mahũrĩte rũthĩa njeki. Aya mathiĩte magũrũ magatoga magĩetha mbeca ciao iria cia pension iria magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo. Karatathi ka namba 4. Ndeto ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria makĩria kũrĩa ta rĩu haha mũtumia ũyũ haha ũretwo Mama Pauline Kĩragũ aroiga atĩ nĩ arerira kaba atangĩarutĩire thirikari wĩra. Nĩ imagine mũndũ agĩkinya handũ ha kwĩrira. Imagine. Nĩ tondũ kĩrĩro kĩao rĩ gĩtikoretwo gĩgĩthikĩrĩrio. Tũrerwo nĩ andũ nĩ millions of Kenyans akũrũ, ona ti rika rĩrĩ ritũ inini, marenda justice tondũ mbeca ciao nĩ iregeire kũrĩa. Exactly. Ta rĩu mũtumia ũyũ wauga, Mama Pauline Kĩragũ rĩ, of course tirio rĩtwa rĩake tondũ nĩ aragĩtigĩra gũkĩanĩrĩra rĩtwa rĩake acoke gũgĩthitanga. Agĩrwo tondũ bũrũri ũyũ naguo nĩ wathũkire biũ, Maina. Waria ma ũkagĩrwo rĩu ndigona nĩ ithuĩ tũtigarĩrĩire andũ arĩa mangĩaria ma, na nĩ tondũ maũndũ maya mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ rĩ, then ĩgagĩkorwo ĩrĩ problem mũno. Mũtumia ũyũ akauga, tondũ nĩ anarĩtĩte story yake, akauga we aritaire ta mĩaka 10 mĩhetũku. But then again nĩ akoretwo agĩbuatĩrĩra maũndũ na arutaga wĩra kũrĩa Afya House, tondũ anakorwo arĩ mũruti wĩra wa Ministry of Health. Agakorwo agĩbuatĩrĩra ũhoro wa pension yake na agakorwo akĩ make so many trips, nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, agakorwo akĩ make so many trips kwaria na andũ, gũthiĩ ũguo gũthiũrũrũka. Finally agĩũka haha Afya House, mũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we kĩrĩa ũgwĩka, ũkũndigĩra kesi yaku, niĩ nĩ ngũrorana nayo. Na mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩrorana na kesi yake. Finally agĩtũmĩrwo namba ĩna 5 digits, akĩrwo ĩno nĩyo yarĩ pension yaku. Nake kũrĩrĩria akĩrwo ĩhĩ, pension ĩno rĩ, pension ĩno in fact thaa ici rĩ, namba icio citiratũmĩka because right now andũ arĩa marahewo pension numbers nĩ 6 digits. Na yake no igue ĩna digit 5. 5. Koguo nĩ ya tene kidogo. Gũbuatĩrĩra akĩrwo ĩhĩ, mũndũ ũyũ twakĩrĩhire 10 years ago. So you can imagine, Maina, atĩ ũthiĩte gwĩtia pension yaku, ũge gũkũ gwa Kameme ũracaria pension yaku, wĩrwo twarĩhire mĩaka 10 mĩhetũku. Njĩke atĩa? Rĩu no wambĩrĩri kũrora kana nĩ mũndũ warĩire mbia ciaku. So gũgagĩkorwo kwĩna problem nene mũno. But Maina, tondũ no wega gũkiuga nĩ tũkoretwo na problem thĩinĩ wa department ya pension. Ũkĩririkana nĩ kũratuĩkaga pension, some of the pension citirakorwo igĩ submitwo. Nĩ waigua nginya mbeca cia andũ ciarengwo cia NHIF, citirakorwo igĩ-submitwo. NSSF has also that problem atĩ ũkarengwo mbia na itirakorwo igĩ-submitwo, kana ũgakora kũrĩa kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno, tondũ mũndũ ũyũ ũmenye no mũkũrũ, ndaramenya, ndakũhota, ndarĩ na mayũ ta ũrĩa tene akĩrĩ na mayũ. Na nĩguo kĩrigici athiũrũrũkirio. Athiũrũrũkĩtio mũno nginya mũtumia akanoga ũyũ. Rĩu Nginya ona mũndũ finally amwĩre akanoga. kagũteithie rĩ, akona nĩ ona mũraika. Exactly. So and finally rĩrĩa aheo that kind of help, ũgakora atĩ nginya story iria athiĩ gũkora kũrĩa, they are very sad stories, tondũ rĩrĩa ũgũthiĩ ũkerwo pension yaku nĩ yarĩhirwo mũndũ mĩaka 10 rĩ, nĩ ũkũigua ũru because ũrutĩte wĩra mĩaka ĩyo yothe, then gũgakorwo atĩ kũrĩ mũndũ warĩa thithino yaku, kũrĩ mũndũ warĩa mbia iria waigĩte cia gũgũ save wathiĩ ũkũrũ-inĩ. So nĩ gũkoretwo kwĩna a lot of problems, Maina, na ngwĩciria the fraud department yagĩrĩire kũrorana na ũhoro ũyũ, nĩ tondũ this is just one case and I'm very sure kũngĩthuthurio wega there are so many other cases ya andũ manarĩrwo pension ciao kana magathiũrũrũkio, finally mũndũ nginya probably agakinya gũpass na ndarĩ ona mbia ciake cia ũkũrũ-inĩ. So nĩ ũhoro wagĩrĩire kũroranwo naguo na maũndũ ma, NH, ma NSSF makorwo makĩrorwo rĩu gabirũ, tondũ we don't pay a lot of attention to that department, na andũ arĩa aingĩ mandiraga na that department, Maina, nĩ andũ akũrũ already. So wamũthiũrũrũkia wiki 2, wiki 3 rĩ, akanoga. Ĩĩ, tondũ imagine mũndũ akiuma Nyĩrĩ every other week atĩ oka Nairobi Mĩnoga kũrorana na ũhoro mbeca. ũcio. Finally ĩgĩthi mweri rĩ, nĩ atigana na ũhoro ũcio, nĩ auga, "Ĩ, reke wikare." So gũgagĩkorwo kwĩna tũrĩa nĩme. Twĩ kũrĩa thĩinĩ wa department icio, atĩ mũndũ rĩu ona mwa frustrate mũndũ ũcio biũ rĩ, mũkaruta mbia ciake mũkarĩa. Mũkarĩa. Na nĩ mahĩtia maingĩ mũno. Tondũ onokorwo matikũrĩha, mũndũ agĩrĩirwo athiĩ akĩrwo atĩ mbeca ciaku rĩu rĩ, tũgakũnengera mweri ũyũ ũngĩ, tarĩki cigana ũna. Tondũ ũngĩigua atĩ mbeca ciaku ciairwo mĩaka 10 na ũthiaga wabici o mũthenya kũrora rĩ, then mũndũ ũcio agĩte kwĩrwo nĩkĩ mbeca ciake agĩrĩirwo gũkorwo amenyete o mwaka ũcio. Ĩni. Ũkamenya tene nĩ tene. Tene nĩ Na tene. ndireciria atĩ nĩ hangĩkorwo, because maina gũgĩgakinya atĩ mũndũ nĩ anengerwo mbia ciaku rĩ, na ũkoretwo ũkĩruta wĩra department-inĩ ya government Imagine. for almost, reke tuge, mĩaka 30 rĩ, Ona you can't tell me that andũ acio nĩ kũhĩtania marahĩtania. Araneo atĩa? That was very deliberate, nĩ mũndũ ũrendaga gũkũiyĩra. Hau So no nĩ mĩkora yumĩte kũrĩa street-inĩ ĩkaingĩra. Ĩkanyitanĩra na andũ kũrĩa wabici-inĩ icio ciao. Exactly. Mũndũ aikinya harĩa akanengera na fake document, Akanengera. mbia ikauma. Nĩ ũru mũno. Na mũndũ athi kũrora agakora, reke tũtige maũndũ Vibaya. macio. Mũndũ ahota gũtigĩrwo kĩrumi agĩciragia no wega areka. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, na reke ngwĩre ha, Yeah. ta kĩu gĩkũnyitaga ũkarigwo kaĩ gwathire Ĩ, gĩkĩ rĩu ũmenye gĩkĩ no kĩrehe thĩna Ona mũno. gwĩthirima mũtino. Ĩni. Ona gwĩthirima. Wethirima mũtino atĩ nĩ wona mbia cia kũrĩa cia burĩ, ũkareherera nginya ciana ciaku Nginya ciana thĩna. ciaku kaigua rĩu cigatũra na ndirũ. Karatathi kau ka namba 4 rĩ, tũhũre ũteti hanini. Ĩ, tũhũre ũteti kidogo. Raila rĩ, nĩ araririe. Ndũĩ gwake gwakanĩte mwaki oro nakuo. Na arakorwo akĩra, nĩ arakorirwo akĩwan kana akĩrutĩra mũkana arũmĩrĩri a kĩama gĩake kĩa ODM na atongoria, aramera tafadhali matigaye ũteti wa tene, nĩ mũtetire tene mũno. Raila nĩ akorirwo akĩũria politicians kuma kũrĩa Nyanza, na arĩa arauga makoretwo na mĩtugo mĩũru mũno, makĩria ya kwambĩrĩria kambĩini cia naihenya, maturize bori, mahorere, mambe marutĩre Wanjikũ wĩra na kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire. Ĩ. Na ngauga this is the way to go, maina. Every party leader, including the president, to nĩwe mwene kĩama kĩrĩa gĩtagwo UDA, no nginya aikare na andũ ake thĩ amarĩrie, because gũtingĩhotekeka atĩ twauma ũteti mwaka ũyũ, mũndũ ũngĩ akambĩrĩria the other year. Na the mũndũ ũgwĩtwo Honorable Raila Odinga akĩaria maũndũ maya, araragia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aronire Kilifi. Ũririkane Kilifi nĩ gwacagũrirwo mũndũ wĩtagwo Gideon Mung'aro arĩ we gavana wa kũu ũguo. No kuma acagũrwo gavana, nake women rep, the elected women rep ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ, handũ arutĩre andũ wĩra ũrĩa akĩhetwo, arutithie gaf wĩra, agĩteithie ngurubu cia atumia na the special groups na ngurubu cia youth, we anereire onake 2027. Etagwo Gertrude Mbeyu, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu akĩanĩrĩra akiuga ona niĩ 2027 rĩ, gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana gĩtingĩnema. Nĩ arakĩenda. So every time kũrĩa Kilifi ĩkoretwo nĩ mĩng'ethanĩro and maũndũ marĩa nginya mara the shocking thing nĩ atĩ these two leaders are in office. Mũtiambe mũrutĩre wĩra andũ, mũkĩmere atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo wĩra tũrutĩte, twakinya harĩa 20 2027 rĩ, ugage ũyũ nĩguo wĩra ndutĩte, nĩ mũpromisire nĩ tũgeka ũũ, nĩ tũgeka ũũ, nĩ tũhotete gwĩka 70%, na nĩ tũrakĩhoya mũngĩtũhe gĩtĩ kĩu kĩngĩ kĩnene rĩ, twahota gwĩka even more nĩ ũndũ wa budget ĩrĩa ĩgĩũkaga with such seats. No rĩu ũgagĩkora tumaga ũteti, twarĩkia gũthurana August, January ĩrĩa twerekeire, mũndũ already nĩ adecidĩte gĩtĩ kĩrĩa agathiĩ kũhũranĩra mwaka ũcio werekeire. Tũkaũrumia kũũrumia. So it's very important na nginya actually tondũ Raila Odinga akĩaria maũndũ maya, ngwĩciria reke nginya ateti aitũ a gũkũ thĩinĩ wa kĩrĩma mambe maigue maũndũ maya, tondũ andũ arĩa maratũthikĩrĩria haha nĩ andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ ndĩraria, maigue maũndũ maya, gũtigagĩkorwo atĩ ndũrutĩire andũ wĩra na nĩ ũrenda gũtwĩra gĩtĩ kĩrĩa ũgathiĩ next, na gũtirĩ wĩra ũtuonete wĩkĩte. Tũtirona ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩkĩte. No ndeti ũyũ wa everyday, wa everyday, twagucanĩria maũndũ ũguo, twagucanĩria maũndũ ũguo, finally mũndũ ũrĩa ũtagunĩkaga nĩ mwananchi. Na nĩkĩo Wanjikũ waiguire no akoragwo na nginya thĩna. the former president auga rekei rĩu twambe tũtigie ũteti, twambe tũhote kũruta wĩra, tũgakorwo na kĩndũ tũngĩra andũ nĩ twekire ũũ, nĩ twekire ũũ. But some of the people nĩ mamũhũthirie na makĩona tarĩ ũrimũ. Right now nĩ marona maũndũ ũrĩa mahana. The president mwenyewe, kĩama-inĩ gĩake andũ rĩu, kũrĩ mũndũ ũreciria ũrĩa agatuĩka deputy president 2027, kũrĩ ũrĩa ũreciria ũrĩa agatuĩka president 2032. With that kind of mindset, gũtirĩ wĩra ũngĩhota kũrutĩra andũ, maina. There is nothing you can do for the people. Mambe marute wĩra. Nĩ mambe marute wĩra. Kabisa. Yes. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, tondũ ndĩrona mahinda makwa mandengeretie kũndengeria, na nĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩ haha ĩgiĩ thiringi. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ kũgwa gwa ciringi kũroiga atĩa, na tũkerwo atĩ rĩu ciringi no kũinama ĩrainama. Ĩthiĩte gũthiĩ. Atĩ ĩrorete rĩu 170. Ĩrorete 170. Atĩ Kenyans maroria atĩrĩrĩ, ĩgakĩrũgamĩra kũ? Ĩĩ, na makoria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ wa ciringi rĩu thaa ici, tondũ ĩ 160 point something rĩ, kũratuĩka indo iria andũ maragira, onjoria, nĩ monete thĩna mũingĩ mũno makĩria na marũni marĩa tũrarĩha, no no kuongerereka. tũrarĩha na thogora mũnene mũno makĩria. Rĩu rĩ, maroria kaĩ gũtarĩ ũndũ ũrekwo? Na ũmenye, Maina, tondũ no wega kwaria ma, tondũ most of this, I will say the buck stops with the president, mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ William Ruto, tondũ nĩ atwĩrire wega mũno. Ririkana akĩoya ũtongoria mwaka wa 2022, atwĩrire ciringi, ũririkane hĩndĩ ĩyo ciringi against the dollar yarĩ anga ciringi 115. Agĩtwĩra no nginya acokie, no nginya amĩcokie hau. Just the other day aratwĩra, ĩhĩ, horerai o ũguo, nĩ ngũcokia ciringi nginya below 115. But then again ĩkoretwo ĩkĩ escalate. Ira ndĩrerwo ciringi wathi kwenderio dollar, ũrendagĩrio na ciringi 167. Ndũĩ? 167. Yes, 167, but wagĩthi kũrĩa bengi rĩ, of course the rate ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ CBK nĩ ciringi, I think, 162. So ũgagĩkora atĩ dola ĩno nayo nĩ ĩgĩire goro mũno. Mathirĩ maitũ no kuongerereka marongerereka, Maina, na maũndũ maya mothe matingĩhota kwagĩra angĩkorwo tũtikũhota gũthondeka economy itũ. In fact, I can tell you for a fact, angĩkorwo tũtingĩhota gũthondeka economy itũ, ciringi nĩ ĩgũkinya 200 against the dollar. That is for sure, nĩ ĩgũkinya. 200 rĩ, andũ arĩa maragĩra indo na nja, tondũ nĩ ũkĩũĩ ithuĩ tũtirĩ na iganda gũkũ rĩ? Ĩgũkorwo ĩrĩ very expensive. The imports that we get cigũkorwo ciĩ very expensive. So no nginya tũkorwo tũgĩthondeka economy itũ. Na ngacoka ho ngauga kũringana na story ĩrĩa tũgũkĩaragĩrĩria, economy ĩno ndĩgũthondekwo nĩ andũ me igũrũ wa ngari. Economy ĩno ĩgũthondekwo nĩ andũ gũikara thĩ, makahota kũmenya this is what we will do economically. Economy ĩno ĩgũthondekwo ti andũ gũikara magĩkombaga na high taxes, because rĩrĩa twetia andũ magoti, kũmetia, some of them, they start evading. Ũgagĩkorwo atĩ mbeca iria irora thĩinĩ wa economy nĩ nyingĩ makĩria kũrĩ iria tũrateaga. So no nginya gũikarwo thĩ na president amenye that the buck stops with him, tondũ nĩ atũpromisire na agĩtwĩra wega atĩ dola nĩ ĩgathiĩ below 115 shillings, but on the contrary, no tukuona tũrona ĩgĩtamba. So ndĩreyũria, rĩrĩa ĩgũkinya 170, rĩrĩa ĩgũkinya 180, Maina rĩ, nĩ tũgũkorwo na country kweli? Nĩ marorete tu. Thirĩ ũrĩa twakombire dola ĩ 120 rĩ, rĩu no imagine atĩ thirĩ ũcio nĩ wongererekete na ciringi ingĩ, for every dollar nĩ wongererekete na ciringi ingĩ 40. Wah, So you can now imagine ũngĩka mathabu macio. Nĩ mbia nyingĩ we. Then no nginya tũranie. Yeah, no nginya tũranie ciũria ici. Ndeto ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno. Tũkĩinĩkĩrĩria ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere, Raila nĩ arĩ na mũcemanio, nĩ ũratĩrire? Ĩĩ, tuma tũkorwo na PG, ona nĩ wakĩona Oh, thuti ĩrarĩ yakwa. Azimio, nĩ Azimio yothe? Yes. Ĩĩ, nĩ wakĩona rĩu thuti ũmũthĩ. yakwa. Ĩĩ, ũmũthĩ yothe. Yuma ready. No kĩrĩa no maũndũ marĩa magĩkũmbaga maũndũ ma gĩsiasa nĩ tondũ there are different leaders that we would have actually wanted to be in that meeting, na some of them makĩrĩ na other engagements, but mũcemanio ti kwehutio wehutĩtio, na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ nĩ makwandĩkwo ngathĩti-inĩ, gũtuĩke ĩhĩ kwĩna msukasuko thĩinĩ wa Azimio, but that is not the case, Maina. Ithuĩ ta Jubilee twĩ harĩa thĩinĩ wa Azimio, ODM marĩ thĩiniĩ, na Kenya marĩ thĩiniĩ, Wiper marĩ thĩiniĩ. No maũndũ marĩa no mĩhĩnga ĩrĩa yũkaga atĩ wĩna mũcemanio handũ, gũgatuĩka mũndũ nĩ ngwendaga Maina akorwo thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, no Maina akorwo arĩ nja wa bũrũri, koguo we would rather postpone that meeting, nĩkĩo Maina onake rĩ akahota gũkorwo arĩ metha-inĩ ĩno rĩrĩa tũracirĩrĩra maũndũ macio. Yes. Quit or forced out? Yes. Quit or forced out, nĩ kĩũria. Nĩ kĩũria kĩrorio. Kũrĩa kwa Kenya National Trading Co Kũrĩa kwa maguta. Corporation. Kenya National Trading Corporation. Yes. Acio nĩ arĩa marĩ na Eddie Boyle, nĩguo? Ĩyo nĩ arĩa marĩ na Eddie Boyle. Na ngĩkwĩra Eddie Boyle ĩno nĩ ĩkũrĩanga andũ aingĩ, tondũ nĩ wakĩonire nĩ yacokire nginya ĩkĩrĩa minister ũrĩa warĩ ho wa trade, Ũhoro tondũ transfer. onake nĩ ahutirio mũno mũno mũno, akĩhũrwo transfer agĩtwarwo public service. So we are yet, this is a developing story. Twenda gũkĩmenya kana the managing director nĩ kũbocwo arabocirwo gũ-quit kana nĩwe arakĩyendeire, but ngeciria that kind of a scandal, Maina, no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩa andũ aingĩ mũno. But ona agĩkwitaga, niĩ ndĩrenda honge citũ iria ithuthuragia maũndũ no nginya ikinyĩre mbia ici because Mbeca nyingĩ. Ũririkane atĩ just the other day kũratuĩkire we might have lost, ngathĩti ĩrandĩka nĩ around 16.5 billion, but EACC kũringana na maũndũ marĩa na kĩrĩa iria maguũrĩtie, bairo iria maguũrĩtie, kũratuĩka twahota gũkorwo nĩ twaruzire 30 billion. It's a lot of money, especially even when rĩrĩa tũtarĩ na nginya ciana irathiĩ thukuru, ciana rĩrĩa ngiri gũgũkire magana mũno. matatũ rĩrĩa itarathiĩ thukuru rĩ, na twĩna 30 billion to lose, atĩ twateire o ũguo rĩ, then I don't think we are serious as a country. Ndeto nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũrwo ndurumeni wega. Kabisa. Nĩ tũrwa mahinda tũinĩkĩrĩrie. Tũinĩkĩrĩrie, Maina. Ngacokia ngatho mũno, njokerie management yothe ya Kameme TV ngatho, na andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ andũ ega biũ. Mwĩroreri witũ onake ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ĩhandire thinacara nginya thaa ici ehanda thaa ĩmwe, na ngakĩmũhoera harĩa hothe arĩthiĩ kũrĩmia arorĩmia gũkumia. Mwathani wa muoyo amwende na amũrathime. Yes, Maina. Na ithuĩ twacokia ngatho nĩ gũka tũkakĩaranĩria, tũgagĩaka bũrũri twĩ hamwe. Nĩma. Nĩ tondũ ũkoragwo Kenya na Kenya cioyanagĩra nda. Nĩma. Ũyũ ti wa mũndũ ũmwe. Ti wa mũndũ ũmwe. Kwa hinya wa Mwathani tuonane Ya kiumia mũndũ gĩũkĩte. ũmwe thiagĩra ũguo. Oh, sure. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Acio nĩ Faris Jane tuma nake thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwa. Tũrĩ thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ. No wega ngũririkanie ĩno nĩ egũkorwo ĩ haha na ciringi 300,000 na nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 137171, andĩka ndemwa K 99 nĩguo wĩhotanĩre ciringi 300,000, 100,000 kana bonus ya 10,000 nĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, andĩka ndemwa K 99 ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300,100 kana bonus ya 10,000. Ndeto ciana gĩkinya hau, twambe tũthũmũre o hanini, nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#. Dettol Soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesu mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake, nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ.